Moshari-inĩ ya General Kago Thika nĩguo family arata hamwe na arutwo a thukuru wa Thika Technical mekũgomanĩte kũruta mwĩrĩ wa Victor Otieno, mwanake ũrĩa ũrarĩ aikarĩre kĩgeranio gĩake kĩa mũthia mweri-inĩ ũyũ, no ĩndĩ mũtũrĩre wake ũgĩkinyio mũthia hinahi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ, kũrĩa ahũrirwo rithathi ya mũtwe arĩ mwena wa Juja. Tafadhali serikali munisaidie, ukweli ipatikane, isiende hivyo. IPOA pia wasimame na mimi, isikuwe tu ni jina IPOA na iwezi saidia. Mpaka lini tutaendelea kulia haki ya Victor? IPOA, it is an independent body. We want it to be active towards the case of Victor Jaburu. Family itongoretio nĩ ithe wa Victor, Patrick Oduor, ikiuga gũtirĩ riboti marĩ mamũkĩra kuma kũrĩ borithi na arĩ ona kwĩrwo kũrĩa ũthuthuria ũkinyĩte. So far the police have not yet given us a clear picture on what they are doing, because they are yet even to tell us when the case will start. Even IPOA is yet to tell us the day when the cases will commence. Ruhonge rwa kĩama kĩa mawakiri Thika LSK rũkĩenda a Kenya gũgathura atongoria no ti ateti hĩndĩ ya ithurano ciũkĩte. Nĩ tũiguĩte kĩeha mũno ona tũrũgamĩte haha tukiona nginya students arĩa mauma kinya kĩrathi thaa ici magĩka igeranio ciao nĩgetha moke mahe family ĩno gĩtĩo, na nginya tukona biũ gũtirĩ nginya ona mũtongoria ona ũmwe ũkĩte kũrũgama na andũ aya. Kwaria mai tutirĩ na atongoria, twĩna andũ eedi mũno na andũ meendete nda ciao peke yake. Justice for Jaburu! Justice! Mwĩrĩ wa Victor Otieno ũratũrĩte ũkomete moshari-inĩ ĩno ya General Kago o kuma tarĩki 25 mweri wa gatandatũ, na rĩu nĩ hĩndĩ warĩkia kumagara gũthiĩ mwena wa Bungoma kũrĩa gakorwo agĩthikwo mũthenya wa Jumamothi yũkĩte, rĩrĩ family yake rathiĩ na mbere na kũrĩrĩra kĩhoto gĩake. Ĩno nĩ session ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.